na no PEU kuiguanira kuhunjia ngumo ya ngwataniro ino kaunti-ini ya Meru. Raila Odinga ni aranire kuriukia thoko ya miraa Meru gitango kiria kigumeire arimi aingi mwena ucio thutha wa thoko nyingi kuhingwo mabururi-ini ma nanja. Julius Kareithi wa Munene niwe uhariirie riboti ino. Thabarĩ ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kaunti-ini ya Meru yanjĩrĩirie taũni-inĩ ya Maua ikarika maili 3 na ikainĩkĩrĩra itũũra-inĩ rĩa Mũthara. Baba amekuja hapa Maua. Baba amekuja. Unafuraha? Na yule alikuwa amesema ati baba hawezi katembea mlima, ati yeye amechukua kifunguo ya mlima na ameweka kwa pocket yake, ambiwe imefunguliwa na wenyewe. Si hawa ndio wenyewe? Si nyinyi ndio wenyewe? Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩrĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩraa, mũingĩ ũhinyĩrĩirie atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũtangĩkĩra thoko ĩno, kĩranĩro kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo nĩ Odinga hamwe na atongoria a matũũra maya. Miraa tutafuta soko ya wale wakulima wa miraa, sawa sawa? Mnaona vizuri? Nyinyi mtaona mabadiliko makubwa tukishika tamu ya utawala. Kwa hivyo yule atatuchungia miraa, atusaidie tufungue soko, achukue kazi pale. Uhuru ambaye ni nani? Ni nani? Ni nani? Maneno ya soko ya miraa, mnajua tuko na shida huko Somalia. Pia tunaomba ikifunguliwa, huyo rais wa huko, uchaguzi ukiisha, ututetee pia hiyo soko ifunguliwe. Thutha wa kũhungura matũũra, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yamũkĩrĩte ageni erũ, na rĩu ciama ithatũ PNU, BAS na NOPEU nĩcio ituĩtwo thigari cia Azimio Meru. Leo tunaungana pamoja. Tunaelewa vizuri. Tunataka kutembea pamoja. Hapa niko na viongozi wawili hapa. Niko na Munya. Hello. Na niko na Kiraitu. Sawa? Sawa. Munya tayari na chama chake wasangia ndani ya Azimio, sawa? Leo tunaingiza hapa katika Azimio chama cha BAS ndani ya Azimio. Odinga eraririe atĩ wona aiyũkia ũtongoria, thirikari yake nĩgatangĩkĩra mabataro ma andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kana ga kiumia gĩkĩ aroneka gũtetera atwarithia a nduthi arĩa matũngĩtio mbũkĩrĩra kuma mwena na mwena. Bodaboda hawana makosa. Bodaboda ni watu wetu. Hatutaki kuona kama polisi wananyanyasa mabodaboda wetu. Kama mmoja amefanya makosa, huyo peke yake ndiye ashikwe na polisi na ashtakiwe. Odinga na batoni yake rĩu marorete kuha mũingĩ wa Katitu, Ahero, Nyamasaria na Kondere kaunti-inĩ ya Kisumu. Thutha wa ciama cia PNU na BAS kũrika thĩinĩ wa Azimio la Umoja, rĩu ngwatanĩro no nĩgĩte hinya mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Meru, na wagatano kiumia gĩkĩ hinya ũyũ ũtanyĩtwo gũthukĩrwo ũritũ makĩria kaunti-inĩ ya Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa maili 3 kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ, tukahutia mĩtambo tondũ ona ciĩhanda thaa 3 nĩtũgũcokeria na mohoro mangĩ maingĩ. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui.